Thayũ. Ugai Ngai amahe hinya na uge hau nĩ ameni. Ameni. Karibu sana. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Our Archbishop na bishops arĩa twĩ nao atungatĩri othe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Chege wa Wiri na nĩ nyendaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Nĩ ngũtĩĩka mũno kũmũrehera family itũ na nĩyo family ya our dad Archbishop Johana Wiri. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria na our big sister etagwo Ruthu Njeri, nĩwe ũyũ, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nĩwe first born witũ na nĩ ngũmũhe mweke nĩgetha ageithanie. Njĩtĩkĩrie ũguo mũbĩa, but I promise hatutachukua muda. 10 minutes we will be done. 5. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Njĩtagwo Ruthu Njeri, nĩ niĩ first born ya family ĩno. Ngai amũrathime. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ tũrĩ na second born witũ etagwo Joseph, no ndarĩ na ithuĩ. Ngwenda arũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kibe, tondũ Kibe na Wanjikũ, sorry, itaneka ũguo, ciana cia Ruth cioe moko harĩa irĩ, Hannah and the rest, tuwapigie makofi mazuri. Haya, asante Kibe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kibe Wili. Ngai wa mũrathime. Amen. Ũyũ nĩ mwana wa second born witũ etagwo Joseph. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe ndarĩ na ithuĩ nĩ tondũ wa mĩhang'o ya gĩcagi. Ciana cia Joseph iria twĩ nacio cioe moko igũrũ. Thank you Ndũng'ũ Shiko, Hosea, tũmahũrĩre irũhĩ rwega. Haya, kuma hau tũgũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Sara, nĩ ngũmũrũgĩrĩra hanini. Kuma hau tũgũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Joshua. Joshua nake tũtirĩ nake nĩ tondũ wa mĩbango ya mũciĩ, tũtirĩ nake. O thiĩ mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa kamera. Okay. Joshua nake tũtirĩ nake nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa mũciĩ, no nĩ ngwenda nake kuja salimiana kwa niaba ya baba yako. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Hamarĩtwa nĩ Wanjirũ. Haya, tumpigie Wanjiru makofi mazuri. Haya, watoto wa Joshua, tuinue mikono juu, tuwapigie makofi pia. Asanti. Nĩ ngũrũgĩte kairĩtu gaitu ke haha getagwo Susan Wairimu, salimiana. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Susan Wairimu. Gaka nĩko kairĩtu gaitu getagwo Susan Wairimu, nĩ my sister. Mũhũrĩre irũhĩ rwega onake. Ciana iria ciothe cia Susan na arĩa twĩ nao, tuinue mikono juu. Susan, tuwapigie makofi mazuri. Thank you. God bless you. Shiro. Onake nĩ my sister etagwo Wanjiru, acha wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Rebecca Wanjirũ. Ngai wa mũrathime nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Amen. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Etagwo Rebecca Wanjiru, watoto wa Rebecca na wale watu wamehusiana na Rebecca, tumahũrĩre irũhĩ rwega. Itanakinya ku introduce, nĩ ngwenda ku introduce our brother etagwo Patrick, nĩ mwana wa brother ya baba. Githĩ to wega amũgeithie ningĩ? Asante. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrega rĩngĩ. Mũrega gatatũ. Etagwo Patrick Njoroge, njumĩte Nyahururu. Ũyũ nĩ my daddy ũrĩa mũkũrũ na Ngai wa muoyo amũrathime. Na my sisters me gũkũ na mũtumia wakwa masimame. Makofi wapigieni. Haya, sawa. So ũcio nĩ brother ya baba witũ ũrĩa mũnini. Kuma hau nĩ ngwenda ku introduce our senior here brother arũgamĩrĩre macousins aitũ othe kana tũguka tuothe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na niĩ ndĩtagwo Joel Gĩta wa Kĩmani, no ihurũkĩte nĩ gũka. Ngai amũrathime. Tumpigie makofi Joel. Aca mũrĩ aingĩ, hũra irũhĩ wega. Etagwo Joel na nĩ arũgamĩrĩra tũguka tuothe. Nĩ ndĩramenya rũciũ nĩ tũgakorwo na bamĩrĩ nene gũkĩra ũũ, tondũ andũ arĩa angĩ nĩ tũtiganĩte maũndũ-inĩ matiganĩte. Nĩ ngwenda kũ introduce my sister, na itaneka ũguo nĩ ngwenda kũ introduce family ya Koronani ndigakĩriganĩrwo. Kuja eci na Ruthu na Wili. Ũyũ nĩwe Wili, one mũciĩ eĩtaga Archbishop. Mũhũrĩre irũĩ wega. Rĩrĩ nĩrĩo, rĩrĩ nĩrĩo irigithathi rĩakwa, nĩrĩo nduĩte maitũ, rĩtagwo Esther. Mũhũrĩre irũĩ wega. Na no kũrĩ na kamaitũ kangĩ kanyendeirie mũtumia kea, ndiramenya harĩa karĩ, karĩ o mĩhang'o-inĩ ya gũbanga bamĩrĩ mũbea, karĩ o mĩhang'o-inĩ ya gũbanga bamĩrĩ. Na no wega mũtumia wakwa ndarĩ na ithuĩ kwa thaa ici nĩ tondũ wa mĩhang'o o ĩyo. But before I invite my sister Sarah, I want to introduce another family arĩa nĩ arata aitũ mũno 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 makĩria. Twĩtanaga brothers na twĩtanaga sisters, the Demenges wenye tuko nao. Naomba tusimame kwa haraka. Ĩno nĩ family twanyitithanirio nayo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwenda. Tusimame tu kwenye tuko. Tahũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega. Nĩ njũĩ nĩ aingĩ gũkĩra ũguo. Jane Njora na Tony maikarĩte thĩ. Nĩ njũĩ nĩ aingĩ gũkĩra ũguo, and we will have them tomorrow, lakini hawa ni watu Ngai atũnyitithanirie nao nĩ tondũ wa kwenda gwake mũbĩa. Rĩu twĩtanaga brothers, twĩtanaga sisters. Ingĩaga Sara no hiũkĩre Sara, ingĩaga Susan witũ no hiũkĩre Susan, yeah? No hiũkĩre Helen, no hiũkĩre Wanjirũ. Everybody twĩtanaga ũguo nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai. Twĩtanaga sisters and brothers, na nĩ andũ ega. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Thank you so much, the Demenges, tunawapenda sana. Wangari yako wapi? Wangari, kuja. Mũbĩa ndigĩtie ndagĩka 2 na nĩ cia Sara. Mũtumia ũyũ onake mũhũrĩre irũhĩ rwega. Andũ acio matarahũra rũhĩ nĩ mekũmakia mũno. Hũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩ rwega. Mũtumia ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ta 7 kana 6 kana 5 nĩwe ũkoretwo akĩrora baba kũrĩa kanitha-inĩ, kũmũrugĩra, kũmũhũrĩra nguo, kũmũbangĩra maũndũ make. Na rĩu tũtingĩkuona Wangari ta Wangari hĩndĩ ĩngĩ. You are a part of this family, na gũgĩtanwo family-inĩ ya Wili ũkaumĩra, nĩ tondũ nĩ ũtũroreire baba ihinda rĩrĩa Ngai arakũheire rĩa mĩaka ĩyo 5 kana 6, kũmũrugĩra, kũmũhũrĩra nguo. Ona rĩrĩa tũrarĩ kũraihu, Wangari nĩwe ũratwĩtaga agatwĩra mũthee nĩ anyitirwo nĩ mwĩrĩ, ũkai. Na rĩrĩa tũtaroneka mũbĩa akamũteng'eria thibitarĩ na agabanga maũndũ make. Ũguo nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mwega, oro nake mũhũrĩre irũhĩ rwega. Thank you for the good work, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte wa kũrora mzee. Ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ ndũngĩriganĩra family-inĩ ĩno. We are part of our family. Rĩrĩa gũgetanwo brothers na sisters, gwetanwo ũkaumĩra, na mũndũ ũrĩa ũgakwĩra ũikare thĩ ũkanjũria. Ĩtiguo ĩ? Bwana asifiwe. Ĩtiguo wega karango? Mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra ũikare thĩ atĩ nĩ warũgama kwa family ya Wili ũkanjũria. Rĩu na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu rũgama haha wĩ part ya family. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ ngwenda kũnengera my sister Sarah nĩgetha amũgeithie, amwarĩrie ndagĩka 1, acoke atwĩre ũrĩa ekwenda. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngũcokera ciugo ndaririe Sunday ngiuga he mũini wa rwĩmbo wainire akiuga ona arĩa twĩ hinya mũno rĩmwe nĩ tũhotekaga thutha wa kwĩyũmia ihinda iraihu, tũkarĩra mbere ya arĩa twanagiria maithori na tũkahoteka mbere ya arĩa twanomĩrĩria. No nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa arĩa mũrũgamĩte ho mũtũhe hinya. Twanarũgama mathenya-inĩ ta maya mũbĩa, tũkaina nyĩmbo, tũkagoca. Occasions-inĩ cia mũthemba ũyũ tũgekĩra andũ hinya, na koguo nĩ tũkũgatha Ngai mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa thaa ici tũremetwo nĩ kũina na gĩkeno kĩingĩ, mwĩho na nĩ mũreka ũguo. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kuga nĩ tũkoretwo na thabarĩ na dad tũrĩ ciana ciake, na rũgendo rũrĩa rũthiĩtwo nĩ baba nĩ ngwenda kũrũgweta o hanini, njuge atĩ Karangũ rũgendo rwa dad rũtirarĩ hitho-inĩ harĩ we. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtetĩkagia na nĩ ithuĩ tũtendaga kũigua agĩtwĩra tũtigwo na wega, tondũ kuma o mũthenya ũrĩa, to be very brief, kuma o mũthenya ũrĩa twatwarire baba thibitarĩ, the second day nĩguo atwĩrire mũtigwo na wega, nĩ ngũinũka. Na atwĩra ũguo tũkamũkania, tũkamwĩra tiga gũtwĩra ũguo, tũkwenda ũhone tũinũke. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno twĩna my brother, tondũ nĩ ithuĩ twakorirwo twĩho, my brother Chege, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ kumagaria our dad athiĩ nĩgetha aingĩre theatre. A man of 94 years, a man ndagĩtarĩ augĩte atĩ thakame yake ĩ thĩ mũno, na gũgĩtuĩka atĩ the only solution na njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ya gũteithia dad no nginya aingĩre theatre. Tũkĩmoria kana mena njĩra ĩngĩ mangĩhota gũtũteithĩria baba, makiuga gũtirĩ na njĩra ĩngĩ o yothe. I remember twĩ lift-inĩ tũgĩikũrũka nĩgetha tũthiĩ theatre twĩna my brother na acio angĩ matwetereire harĩa matwetereire. Dad agĩtũria akorwo ũguo nĩguo ndagĩtarĩ ona arĩ wega, rekei thiĩ ngathondekwo ruo rũrũ rũthire tondũ nĩ rũneneheire mũno. Na rĩrĩa twakinyire mũrango-inĩ wa theatre, warĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩrorera atĩ baba witũ nĩ aingĩrio mũrango na wahingwo handũ tũtangĩkĩra. Tũgĩikara hau tũmwetereire kwa ihinda rĩa mathaa mana, and because he was a strong man and a fighter, he came out of theatre looking so strong. Tũgĩikara nake thikũ icio tũraikarire nake, na kwĩ mũthenya wa Sunday, nĩgetha ndĩkie mũbĩa, kwĩ mũthenya wa Sunday baba akĩrĩra kĩrĩro kĩingĩ mũno, avisitĩtwo nĩ our mom wa family ĩyo muona hau, Mrs Demenge, na akĩmwĩra njohorai, tigai kũherithia, tigai kũnjoha, rekei nyinũke. Na tũkĩrĩra hau mũno ithuothe, na akiuga mũraherithia nĩkĩ, rekei nyinũke. Agĩcokera ciugo icio maita maingĩ. Ndĩraria ũguo nĩgetha kũiguĩke atĩ thabarĩ ya baba, baba ti kũiywo araiyirwo, nĩ kũinũka arainũkire gũthiĩ kũhurũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa aririe ciugo icio tũkĩmaka na tũkiuma nja. Mahinda marĩa twacokire nĩgetha rĩu tũmugĩre ũhoro hwaĩ-inĩ nĩgetha tũinũke, tũrũgamĩte gĩtanda-inĩ, baba atũririe nĩ mũmenyire nguire, acimaigĩte mũno tarĩ gũthaka arathaka na ithuĩ. And you know, I wish mbica ĩrĩa ĩna smile ya dad ĩ gũkũ. When he smiles, he could make you smile too. Baba ngĩra smileire, aratũmaga onawe smile. Andorete ũguo, atũrorete ũguo agĩtũria, nĩ mũmenyire nĩ nguire. Tũkĩmwĩra baba ndũkuĩte, tondũ tũraria nawe. Agĩcokera rĩa kerĩ akiuga, nguire. Ngĩmwĩra ndũkuĩte. Tũtiamenyaga atĩ baba nĩ thabarĩ atwarirwo, na acoka acoka gũtwĩra rĩu ũhoro nĩ wathira. Thutha wa ciugo icio gũtirĩ kiugo kĩngĩ baba aririe. Ũhoro ũcio ũgĩthira na gwĩ thaa igĩrĩ tumĩte gĩtanda-inĩ kĩa dad thaa igĩrĩ tumĩte gĩtanda-inĩ kĩa baba thaa igĩrĩ. Baba ahurũkire thaa igĩrĩ na nuthu. Koguo dad athire tũrĩ o compound-inĩ ya thibitarĩ tũtarĩ tũrainũka. Nĩ tũrĩ na ihoru rĩingĩ mũno na nĩ tũraigua tũrĩ atige tondũ ũndũ ũngĩ o wothe no ũ replace wo. Nĩ tũĩ baba ena spiritual children kanitha ũrĩa ararĩithagia na arĩa maramwĩtaga archbishop wao na mũtungati wao. Acio nĩ mekũgĩa na archbishop ũngĩ, no ithuĩ tũtikagĩa baba ũngĩ. Koguo tũrĩ atige, no nĩ tũkũmĩrĩria mũno tondũ nĩ tũĩ baba nĩ athiĩ bũrũri ũrĩa atũraga atwĩragĩra. Kĩhunjio gĩake kĩa mũico nĩ ngwenda gũkĩgweta, aratigire atwĩra na aracokagĩra o mũthenya, igai mũthithũ wanyu matu-inĩ kũrĩa gũtarĩ aici kana memenyi. Ngai wa muoyo aromũrathima. Twĩtĩkĩriei tũine rwĩmbo tuge acio mahana ta njata igũrũ no nao. Nĩ njũĩ amwe matikũrũmenya, nĩ njũĩ amwe matikũrũmenya, no nĩ hauma na maratathi ngũheanĩte, hauma na maratathi ngũheanĩte. Kĩheo gĩkĩ twakĩrutire kũrĩ baba witũ kĩa ũini wa nyĩmbo, our Archbishop Harrison. Thank you so much. Thank you. Rũrũ nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria baba witũ arendete mũno. Acio mana ta njata igũrũ nao mekĩrĩtwo thũmbĩ njega cia kwĩhumbĩra mĩtwe, nĩo mamũinagĩra Mũkũri, haleluya. Acio mehumbĩte nguo cia ũthingu wa Ngai, nacio nĩ igũkenga mũno na ũtheri wa Mwathani. Ĩna nĩ athakaruma moimĩte kũta njĩra, acio nĩ arĩa marũire Jesũ Mũkũri wao, nao matiarũmĩrĩire njĩra njariĩ cia thĩ ĩno, nĩ marũire mbara ya thĩna magĩtoria, eneo matũire na thĩna na mĩnyamaro mĩingĩ, nĩ maherithirio mũno na magĩkirĩrĩria gũtiga tonya mbara kana kĩa igũrũ, eneo matũire maikaire mamwetereire mũno, ina ngoro na mĩĩrĩ yao makĩmũtungatĩra. Rĩu mena Mwathani. Mwathani matũire na gĩkeno. Amen. Amen. Tuhurire family yo ruhi rwega. Na nĩ tũramũmĩrĩria mũno mũbĩa oro mũndũ agĩe na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria tondũ toguo Sara auga thabarĩ ya baba ndĩrarĩ kĩriga harĩ we na ithuĩ nĩ ithuĩ twaregaga na tũkang'athia mũno makĩria no kuma hĩndĩ ĩyo onire my brother ũmwe akĩrĩra mũno maithori mũbĩa na arĩra maithori orio nĩ Sara akĩũrio nĩkĩ gĩatũma baba ũrĩre ũguo augire nĩ tondũ wa Joshua tondũ ũcio nĩwe ũkũnjohete ũguo hĩndĩ ĩrĩa tondũ Joshua agĩthiĩ thibitarĩ akoraga baba o hĩndĩ athecwo cindano agakoma o hĩndĩ ekĩrwo ndawa ikamũhota mũno agakoma no rĩrĩa onire Joshua witũ Joshua gĩcagi nĩ kũrũmbũiya ararũmbũiya maũndũ maku akiuga atĩ rĩu nĩ ndaigua karangu ũcio nĩwe ũkũnjohete na agĩtwarĩria maũndũ maingĩ na nĩngwenda kwĩra family ya Wiri atĩ o ũguo Sara auga baba ndanathiĩ na kĩriga tondũ athiĩ kuo kaũndũ Sara atanagweta nĩ atĩ aingĩra thiĩte na uma karango ndagĩtarĩ nĩ ciagĩire na kĩndũ gĩtagwo high expectation mũno makĩria na magĩkorwo makĩmenya atĩ mũthenya wa kerĩ he will be doing good no ta ũguo Sara auga ciugo icio aririe akiuga wĩra wa mwathani ũrorwo na kanitha ũrorwo na akiuga ndamũtigĩra rĩtwa rĩa Jesu na mũtigĩrwo mũtigwo ũhoro na mũtigwo na wega na icio nĩcio ciugo cia mũico ciaririo nĩ baba ndarĩ ciugo ingĩ aririe augire ndamũtigĩra Jesu mũtigwo na thayũ mũtigwo ũhoro na ithuĩ family ya Wiri nĩ ngwenda kũmwĩra nyina Ashiro na Sara na Susan na Rebecca na Joshua na Juthubu tondũ nĩ twatigwo tũhandĩtwo wĩra-inĩ wa Ngai wĩra ũcio wa Ngai tũtwarithie na mbere tũige rigaca ya mzee ũrĩa arendete gwĩkwo twĩke guo na ũrĩa arendete gũikarwo tũikare guo na nĩ tũĩ mũbĩa Ngai nĩ egũtũteithia. Thengiũ nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you. Amen. Amen. Rũgamai na igũrũ inyuothe. Rũgamai na igũrũ inyuothe. Ngwenda coko haha mũtungatĩri Icega wa Wiri ndagĩka ĩmwe na mũtungatĩri Sara o haha tu ndagĩka.